Mushamani ni wa Anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukuui wa muingi gitaro-ini gia gatagati wa bururi niho ene matatu aya meitururiire makienda mateta mao makinyire ministry ya ukuui. Kuringana na Anyiti itemi aya, muoroto wa kugarurira macini cia kunyihia ihenya ria ngari nduri na utheri kuona ni meriga gwikira ingi na no iraruta wira. Irekirwo tondu kuri andu manda guthondeka mbeca. Tondu kuri speed governor ici ona ciokire na ciarehirwo standard ona itaicaiguithanirio. Angikorwo ni kwagirirwo na gukorwo na macini ingi njeru, marenda Anyiti itemi othe magie na giikaro niguo mamenye haria matereire ikinya. Tutiregete guikara thi. Tuonio mahitia ma speed governor guru tweri tuone tampa proof. Mahitia mara yari namo. Nigeza tukirwa atiriri mahitia ni maya. Ni tuwe de kuri sasa mpiru nasio. Noni tuwe nyingi siyari substandard. Tuonu kwa siyari standard yere yagire hilo wale. Itigitwe kaka tampa adina siyo. Kubu governor na wako ni juru ino igari ito. Wako ni NTSA. Governor na wako ni oneka kwa NTSA. Ni oneka ama odomo kwa gari na governor. Aduwa siyo kakiri kwa niki kirashe juto no. Ene matatu makoretwo magiteta ni undu wa kiria maugite ni kunyamario ni honge itiganite thengia wao gukorwo mathingatite mawatho mothe maria marendekana. Ndina bitterness tondu ndina mathire magari ona governor icio no thire ndoete na ruthe ici nitwareherwo maundu mangi magucenjia o governor o iria. Ene matatu magiriirwo ni gutwara ngari cia uigathurimu na irehe agoro tharwa gucoka fara wona ciagathikwo macini ici njeru. Handu-ini ha Inoro TV jitagwo Gathoni wanjihia.